ceceni ya Inooro TV. Rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa atia hothe muratwerera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Karibuni sana thiini wa tabarira yake muri nitagwo Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo. Jabaira, good morning. Good morning. Go on atia Mike. Uthirika nae no kwihorerera ni undu mwega na thayo uria uria utangimenyeka uria utari ucio ni mwega ucio nani niguo ngwenda gaithire muno ni Professor Peter Muriu gakana ta muthuri ucio irari ni turageragia o kaundu kara turambiririe na hana ngucia no kutuguthie na mbere tutugira ndo ahohi akugadwa ni amwana ucio wira uru ni tukugayana o mama kwa wira ithu twambire turoyo ndumo horo igi githomo githomo performance ya githomo ri hana tutoka tukohoro igi economy ode rathie na mbere na gitumi kia makambuni maria marathama niki tukira na Professor Muriu ajiririe atiriri Njenga hena baitho no ageithirio ni PS hinga ni PS hinga ndimwirigite muthuri ucio by the way gitonya nake ni hindi araumite Citizen TV turakirikania tukibanga ngwiciria tuno cia githira ni oke twikiati no hena kaundu kamwe ndamuririe amurie kana mbeca iria turarengwo nawe 1.5% na Romedia 1.5% kana ici no ndicitumira tari deposit hari kuona nyumba ajerire aca it's a tax na no atwirite ati mbeca icio mundu no enyo mucedo ni hata mucedo atwirite tukwenda mucedo ke twai na PS to ndamuririe ajira atiriri no nginya ukirihe 10% ya kuigirira niguo of course ukitonya thiini wa mortgage plan no dakimari maundu macio no twende atutondu andu ni maroria atiri I can't arengwo ri and this an issue tukurica hari so 2027 ile to ninege 1.5% ile gathire veine guikiria thirikari itari na nyumba kiuria kiega itondu konurerwa atiriri Njenga 1.5% no thie u identify nyumba handu cumulative uri wirwo iyo ne deposit ona ko tijiganu ri no ihuriririe woe nyumba kuringana na uri orenda na so it is not uguo ne PS hinga twana keira ti riu kaunika gitwira ati mbeca icio no cikorwo ci no cio cigirirwo ta deposit aja no that's a tax not aija turengagwo pay ni kule kundu ngitwara asa no tayo kuguo giki hadi andora mena pay slip ri kauna kaundu mabatie kumenya mwari ta mwire oke atuhende tweno ni tutwarikanire of course nukiure tugiana correspondence nguo to no twende ithu atucokeri ciuria twe nawe tukoria turi andu andikeri hari uhoro wigi nyumba na uhoro higio gimamwe kaundu kangi Professor Peter Muriu anjerire ri na rekoro Njenga kwina a presidential candidate ungi ukauge atiriri PI ri Njenga ri iukorere pension fund tawona mbeca ici turarengwo 1.5% tone nguria gacina suppose this money hadu hakuja ni ukajakira nyumba unegere as pension fund becomes my pension just becomes my pension na isiakwa na tigo uguo na digutwara thiino na ndina thina na NSSF no itwaro thiino wa a private pension fund kugu nenganegero niki nigu ikoro tondu ni taun makoragwo retirement benefits ni maita maingi makoragwo makira matan na ni the best retirement benefits authority nona no tutuike presidential candidate ya goro muno gwire ni ukigwa ndu na ciake tungimatuanya ni guku ukigwa ngikwira ria ngatuika kireri ni ngatuika mundu wa kurehia thu cito
Muthenya wa muthe njenga tukambia na kiugo kia mwathani Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 ni uhoro wa mate maundu maya matatu njenga ni megutura witikio kiirigiriro na wendani no uria munene makiria ni wendani kiugo kia mwathani twina Bosco Mutegi karibu sana wega muno thank you muno njenga karibu sana na nderitu anetweauranu na muno ngadise ni naurire kana mumwe aurire ngacokia ngatho we anga nwe urite not kuria Mbeere tutirakigwa guthiite muno na kuria Mbeere wana nikuo nirari goro na kiume kithiru kionthe ngoretwo nikuo na ngethi nyingi na muretera kuma kwa andu a Mbeere asante especially Mbeere North tondu Mbeere North kura ni kundu kuri mwaka muguka no muthenge na kwire ngakuretera ni naho kana goka bara ngari ri umuntu ke haria ukarume wigura kwa kabana kamuguka na kwiginya ka juice ngiuma haha ri kamuguka na mbure kundu kwega je waihura no tukune ka juice ni nani mureke ndani no kagathukagia kwa thuri ndiane wina ciana nyingi muno kuri Mbeere ndono korwa cio genetically matina thema kora ndikathukagia kuu Meru kura iri twega nyingi cia tharakanithi na Meru ingiathirire tene na Embu the same thing negacakia magego tutucia kinywa magego kajuici ni kega rundu ciko kamenya nenungagia mundu ta ngereki ndirecaga mugukani koguo koguo na tũhũthagĩra ũraya rĩu no isiru ni ngoretwo ngi ni na kambiacara kau koguo na tuika ndirecaga koguo ni mbeca ĩrĩa gaukaga no ngakwĩra wakethumo ni andu a Mbeere North asante na andu a Mbeere kuria wanagwetu mostly ni nyumite Manyata vandu vetha wakangaru na kuria turi magangandamia na taru kwina mathira ma kuma ngandamia tundu rimwe ni iravingirwe tiragura na thogora mwega na wananchi kuru kwina maranege na tumaru twa mithembeo no ti kuria Mbeere North uria ningenda gukwira wana Mbeere atuthie na mbere na maundu mengi megi siasa andu a Mbeere North ni andu thaino maroneka ru ni avangu na makuthurana and I'm surprised tondu andu ara maraukire meka kura meka campaign ciumia thatu irathirire matironeka marekire a lot of changes tondu andu a Mbeere historically ni matuza matua na makathi kurithia ng'ombe magetera wiki andu tene ndarikia ni ndathie mako ni ngathurangania na ngirathi kurithia ng'ombe kagutua muguka muthenya wa Gĩthurano wakinya ninga kata ningaikia kura na maundu makoretwo makioneka kuria Mbeere North ni maundu mengi muno twayere kana wananchi mayere uhoro wa Mbeere North rogu gwikika kwi mundu ukita nduka maravingire akinya vandu auga no wale mwana kuivinga tondu nizo nokorwa nakera na gatuka gake kanini so kuna maundu mengi muno marathi kuria Mbeere North riu ngakurua niyo kuringana na woni wakwa mbaritie na andu kuma cina ngoretwo ni kuma cinani personally na andu a Mbeere North wa mathikiriria mwekenya sievau muvukari wao ira nyingi kwa inacio cie Mbeere Kamburu na Masinga cie thiini wa Mbeere no ti mai mare makorotwo over the years mavothikaga kuringa thitima kuthondeka thitima makathi gwiturorwa naku na kula kwingi na ku tawindia no na andu ta akitu ni makorotwo makibenefit na mai ta mare no ti andu a Mbeere makorotwo makire thina na aria mathi gutava mai makarumwa makarewa ni ing'angi ru andu a Mbeere ni crocodiles king'angi ni crocodile ru kwaguo andu aria wamathikiri kindu kira na mena bata nakio kabisa ni maendeleo uguo matirenda kumenya uri mutuna ka wi mwiru watakora no rareta maendeleo thank you na tondu muguo tukujonga ucokagirio hau ri kwina atati ndironire aku kwanyu they are as old as Mbeere itself na mana ko nginya thini wa utongoria ni atia mekite tariu hari umwe ndironira na mikinyete gwa Kenya ikauthie na mbere ni uyu guo tekwe kinyete gwake kwerekerirwe riu no ndogatiriri no andu acio makoretwo Mbeere North ni nguru o ta hindi ya Jeremia Nyaga 1988 good riu njenga ukeuria atiriri itikunania ona no andu aguthekerera tondu kai mathuraga andu mahana atia miaka yo yothe ngwire ura mathuraga andu mahana atia surprisingly Mbeere North is a very unique sub county constituency matithuraga ciama mathuraga mundu no ni kwenda ugati mundu ucio mathura ri mutegire no ngathura gwa karithie ng'ombe athura gwa kahayo mbeca cia CDF tau no tucokie na thutha kuma 2003 hindi ya muthuruti mwai wake wa Kijenga there was CDF
ndagicoka GCDF andu acio nao ri ni atia ene thengi muno Bosco ningi twina ikua wa Mbote ni tukwendaga andu macamirwo gikina ku kio gitwa kwitekeria ningi ikua wa Mbote engineer karibu sana thank you jaba ya wira na jenga na ndakena niko kiona Bosco mutegi wa kiura na hetu maundu tuigana na igwa atema na Kiembu wega ndiuka ni Kiembu kana ni Kimbere auga maji na mai ndaigwa ni atema tumaundu tuigana na Mbeere ni nwageithio muno ndahetukire kwanyu Kĩnini na cemania na muthuri wetagwo Gatungu kana ndagitari Gatungu anja ni wa kwanyu kuria Kabaru arakinjira ngugeithie no iguru ria mothe ndakena muno ni undu wa gukorwo tukinyitania na inyuĩ makiria ni undu wa uria kurathie na ndaigwa mwatema maundu meri matatu ingĩenda na ni kugerera kuhutĩrĩria iguru na undu wa mbere nyambe ndirikanie Bosco ati uhoro wigie kuhinga nduka iria ireragwo ni irahingwo nduka ati aracoka rĩga nĩ ciathongathongio nĩ wega ũgĩthikĩrĩria ũgathikagĩrĩria ndeto ciothe ingĩtua kwaria haha nĩ ngwenda ũgĩtua cira wa kĩrĩa ndoiga o make sure nĩ wathikĩrĩria gĩothe gĩgakinya mũico muhingi wa nduka kana hi mundu uria urigete na ahinga nduka icio araigire ni anyita riboti na no ndari hindi ahitagia riboti iria anyitaga uria tari ati kwina mbeca ingi milioni makiria 60 ciarekererio arera andu ni cioka ringi na ni tukionete na hingurai nduka ringi tondu no nginya nduka ukihingura ndungikihinga nduka uhingiririe milioni 60 ici irakiheanwo iraheanwo ta githeri kuria Mbeere nigetha hihi andu makorwo makirora mwena wa thirikari no wari gweta tumaundu twa bata muno kaundu ta ka housing ni muranjira muracemanĩtie na hinga na kiuria kiria njuragia andu ni atiriri mundu ni ekwenda thirikari rimwe ni tuaga tutioi meaning ya kiugo affordable jenga affordable ni kuga kina raithi ni kiragurika na Mbeere ria nene muno yagire ho nderitori Mbeere ria nene muno yagire ho roigi nyumba cia housing ni undu wa igoti by the way ungirora wega every other problem around the housing levy yari horo igi igoti ria jire kurengo ria 1.5 waigua rirareria nginya nderitwe mwene aigwe na ngihota kuruta mbeca icio na njira ndaigaga atiriri it was possible to implement housing program utekurihia andu igoti from a very simple arithmetic undu ngitha icio na ingĩarĩria mũndũ wekuria gwitũ ndarago ni ekunyita ngĩ akaramu na karatathi na ngũmwĩra atiriri cost of land hĩndĩ ĩyo ũraka nyũmba cost of land attribute or contribute to about 30%. Ikoragwo gicunjĩ kia 30 harĩ igana harĩ cost iria gukorwo gitumira. When we brought gukore ciegoro igire dio kuma milioni ma mbeca, milioni magana maigana ona. No ugacoka ukaroroko na atiriri mundu wothe uraka ni akoragwo akiriha kindu gitagwo VAT. VAT na ikoragwo ikindu gitagwo 16% VAT. Every input material ugure thimiti ugure cuma ugure kiria giothe ukugura ni ukuriha VAT ona muthanga no ukurihira VAT na mahiga na indo iria ingi. No ugio mundu wothe uraka housing levy housing program ndirihagio VAT. It is actually exempt from VAT. Na ndikoragwo igia ko mugunda-ini ugurite yakagwo mugunda-ini wa thirikari. Ndenda kuria mundu gwitwo PS hinga atiriri ungionganiria 30-25 plus or minus you can name it kuringana na kuria uraka nyumba ri ucoke wongere 16% ri you're talking about 46% savings. Ungitwara nyumba yo thoko ina 46% savings ri is it not affordable? Wathia kugira igoti riaki igoti ria wira uriku rimwe thirikari ni kwendu enine nyota wa kurihia igoti ndiragereire handu njenga ndacemania na chairman wa Ndoya metagwo security maheanaga uhoro wa security anegenete ndamure chairman ke wanegena araje riu nyinge mena wathonge marareherwo ni thirikari mara proposal ni thirikari na mara force no nginya marehe muthigari o wothe 30,000 niguo marero the law that is coming no nginya urehe muthigari uyu wona wa soldier no nginya murehe 30,000 ni undu mwego kigweteka ati muthigari ucio ni kuriho 30,000 no taborore kindu gitagwo classification ya tax bracket ici cia PE for example aigira kuria rugongo kuria ararihio gicunje kigana atia na iguru ria mothe ona kiriu ni akurify nginya gukorwo akireha housing levy. So the motivation in riri ni kuoya igoti kuma kuri thigari ciothe cia mawaci mana cia soja ukariganirwo atiriri nigetha mundu ucio akorwo akiriho 30,000 ri ungi mark up ma tax na maundu maria mangi na gafaida ka mwene ka security company ri mundu ucio gucoka arihia muthigari ucio 60,000 70,000 jenga ndagitikira kuriha muthigari wake wa kihingo-ini arihe security company iyo ciringi 7,800 ndagitikira egwetha mumathai amurihage ngiriria kibao arariha tene. Uguo ni kumanisha security companies ni ikuruzi wira ni ikuruzi biashara na nicio irakirihaga igoti. So tugithondeka na tugithugunda maundu megie mendekithia ri
tutiambe tuthie turia andu ainywe na ni inywe anyitite mithini wa industry no yanyu ri guku muno turona twita thirikari inywe murona atia na tungiteithania atia etagwo disagree to agree mucemanie gatagati thirikari iria ikuhota gukorwo igiteithia mu Kenya ni thirikari iria irahota ku discuss maundu macio ikahota kumacemithania gatagati iguru ria mothe ndikire okuo Derito na ne maingi muno tugukirunga nginya megie kuria mbere no thitonda kigwo uhoro wa mai na reke ngwire Njenga hena kindu hena bill etagwo bill ikoragwo kuria yahitukitio igi mining bill the mining act the mining act the mining act ikoragwo yugite atirire kindu gitagwo natural resources cingikorwo ciumite kwanyu na yathugundirwo muno ni undu wa Turukana ni undu wa maundu magi Turukana 70% ya resources iria irageneratwo iguthi kuri national government 20% ithia kuri kindu gitagwo county government na 10% ithia kuri kindu gitagwo host community maguta maria megukorwo makirutwo Turukana magitwarwo kuria megutwarwo ri 10% ya revenue iria regeneratagwo kuma Turukana ri irithia kuri host community ugithie mbere no tone ndirari kuo ri na ni uragithire wathite wikate na kwenda nyenda guka kwaria haha ndeto ndiramenya itugioka na bus kwajiririe kuhe maundu makwa njira we nduri mu mbere gukire gucoka ndimwaririe ndimwire ati ndiguka hangire cungima motivation yaku ni kumenya uria kurathi nyandarwa no nginya tu benchmark na tumenye uria kurathi na ni urathite benchmark ndathite benchmark igatha menya ndarakwa nigume Njenga nigume ndarakwa ugere Nyeri itiku nyingo ndo ndakona ugere Kirinyaga ndonaga na irai guku kiendio na ugiikio ni andu tu probox yugo barabara matengeretie ngari ni ndenda nguona uri magwo to ndahota kutwara kuria gwitu ndaragwa mairenya so I wanted to drive this point home ati agikorwo demu icio cia 74 scheme demu icio cigana ataka mbere or something ci ku kwao ri how comes andu acio matirarereria ko include water as a natural resource kwao nigetha mambe megwatire kiwango kia thitima twambire na thitima tondira generate thitima mai ma generate thitima mathi yako maikurukayo Indian Ocean magathi kuihuria na kuu mambe megwatire at least 30% as a county na 10% as a host community ya thitima amount ya thitima ira produce Kenya Power na Kengen mafoso ni watho wikira thitima yokundu kuriku tututiagire ni gukorwo tukiruta thitima 7 Fox tugathie kuheana thitima Kasipul na kuria kungi tureka campaign tugathie kuheana thitima na guku Western na kuria kungi gutara produce thitima turiganirwo ati andu akuria thitima yumite ta riu kengwire Njenga nigetha guikirie mwaro mai maria maingi manyua guku Nairobi maimite Nyandarua no Nyandarua gutire mai ma kunyua kimera giki kingi tondu mugumo ni ukugwa na niko kugia na ituika mutikanywa mai Nairobi mukahinga either muwe mitungi mugire mai Nyandarua tondu mai ni tukahinga mothe tukahinga mothe ukire gututhirite ni wogo ni ndirathirete ni ndu gikorwo ndwibangite ugure ifuba waniririe mai tondu no nginyanagia andu a Nyandarua ya thirikari horera exactly my point ndakaide na nitucoke oro haha na horera ona ndakaine megwibanga ni ndiragi cia Murang'a kune metumi tutigicoke oro haha he watho no nginya tuka include mai thini wa biru ino ongikorwo matiriho nigetha mututigire gicunjĩ kia 30 in terms of revenue ni undu wa revenue nigetha na ithu tuhote gutambia tumifuteti tuigana ona tukiheaga andu mai so by the way why not githe tutironie president muthenya ungi akihanda wa Amboseri wewe waigati ti mali ya thirikari wewe wajane mali ya thirikari irana irwo atongoria the wa progressive exactly my point progressiveness of leadership is what we are going for now. Okay. How no tororete. No weka kwaje ni kwali horo wa maundu ma national treasures ke na mining and everything. Yes. Ni drone Ikolomani do mena gold worth 682 billion. Yes. Na kuragi tuika 70% augo wamehea. Yes, and the government spokesman yoroigire na arariri horo wa mining act. Arariri horo wa the same, but you see now gold falls under that category. Yeah. So what we need to add neo ado moke to shamanie oko kwanyu natural resource yanyu ne mai mwikire hau no mai matire mara korome natural resource. You see, it is not part of that, yeah. Included in that. Gutoro thini wa buke no nginye twarwo okay agakuone aria magakorwo macaguritwo matware mujandara ucio nigetha matigagirwo kanyamu kao o andu marire kiria gikwao kimako kiratumite nyambe kumaka jamba ya wira ri ni ati uhoro wa Ikolomani dhahabu ya Ikolomani iranirirwo thutha mundu wetwo Joseph Kabila auma guku Kenya
tuthie na mbere rĩu tutanathie cia Mbeere Njenga-rĩ nĩ twa identify ũhoro wĩgiĩ kuga atĩ campaign ĩrĩa tũkũhũra-rĩ ĩkũhatithio kĩ wa mbere twaugire tũkũhatithia gĩthomo na ũndũ ũmwe na nĩ njũĩ hihi Mũtegi na nĩ agwĩtwĩra na by the way mũrigĩtie mũno ndagwetheire ici cianyu nĩ gũthomera cia Nyandarua okay Ngai mbere na twamĩoĩ na gĩthomo Njenga tondũ kaũndũ gakũrora atĩrĩrĩ tondũ na twambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ kwaria ũhoro wa DEFCI reke njoke nguongerere kambuni ithamĩte Procter and Gamble Lekit and Benksa Colgate-Palmolive Johnson & Johnson and Unilever icio nĩ kambuni ta ithano well span of time ithatũ nĩ Samia Africa yana Tires nĩ ũmĩoĩ ĩracokire kwao India Base Titanium Delalu Mbeere na Jumia Foods amongst others tondũ rakiugire hohi cia one time na two time rĩ tũgũchitithĩra atĩ kũrĩa kĩharo now nĩkĩ nĩguo tuge harĩa andũ arĩa maratũra nĩ marenda gwathana bũrũri ũrĩ kana maregete-inĩ Njenga-inĩ rĩ harĩa matũra maũndũ mangĩ matũngĩhota gũthikĩrĩria makambuni ma Njenga waria namo marauga atĩrĩrĩ ta rĩu tũngĩrora ta DEFCI makauga 20% ĩrathiĩ kũrĩ thitima no mathiĩ kũrĩa rĩ thitima nĩ stable ĩgũkũ Uganda na nĩ right unlike gũkũ unpredictable taxes nĩtwacithomire haha kũrĩa nĩ maraheo concessions cia kĩndũ 25 years ti nyamũ ĩno thaa ciothe twĩragwo finance bill anga finance act oya mwaka kwĩna kĩndũ high interest rates kwĩna ũhoro wĩgiĩ high electricity cost ndakwĩra account 20% of manufacturing costs nĩkĩo makambuni ma Njenga marathi now Mũtegi ũngĩrora tondũ ndĩrarorire mũno tũikarĩte na Njenga tũrarora andũ arĩa mararehetwo nĩ Mũriũki-rĩ nĩrageria kwĩyũria kana that is the best na rĩu mangĩkorwo ka Njenga tũmahatithie harĩ maũndũ ma kĩbũrũri tondũ wathiĩ mbunge ndũnathiĩ mbunge ya Embu kana ya kwanyu Nyandarua rĩu woka kũrora maũndũ macio wagweta national resource ũhoro wĩgiĩ kuga rĩrĩ nĩkĩ gĩatũma kambuni ta DEFCI ĩthiĩ bũrũri wa Uganda ĩkaheana mawĩra ngiri 20 nĩkĩ gĩtũma teno ya Colgate ĩthiĩ bũrũri wa Egypt no tũgĩe na conversation hiyo tondũ most of andũ aya othe nakĩo tũtarate ihinda nao na Njenga-rĩ manakorwo kuo gũtirĩ andũ aingĩ ti andũ ageni ũngĩmarora ũguo manakorwo positions-inĩ cia thamaki no tũkauga teke tũhatithie maũndũ me muoyo nĩ maũndũ mabatiĩ kwĩyumĩria harĩ debate ĩrĩa twerekeire ya 2027 thank you mũno nĩ wega mũno niĩ naringa Ndurumeni naroria na Ndurumeni maita Ndurumeni na gwĩ Kabiro naroria Kenya wega na naroria economy yetu nama thĩna wetu wa bara tumbunge maũndũ mothe ũrarĩrĩria ma companies gũkora ikiũra ma economy kĩaga nĩ ĩraga mbeca ma ũmatama thĩna wetu wĩ bara mbunge why rĩrĩa twatuĩka anjumbe arĩa twathura gĩkĩro kĩa atongoria arĩa tũrathura mathiĩ mbunge Njenga tũramathura nĩ ũndũ wa emotions naigua tũramathura nĩ ũndũ wa mugĩrĩrĩ nĩ kwaga whipped emotions tũkarithwa raini suti kĩama fulani you know anga ũnũ winaga wega ũyũ nĩ comedian wavira comedian mbunge Njenga the only thing you can expect from a comedian is comedy nĩtũrera no na rĩrĩa ũgwĩka atongorie no that's a fact wavira atĩ ngwĩrĩgĩrĩra ogetheko yes wavira musician mbunge no angitaka athiko konyako mbunge I mean that's how it is what it is nĩ auga atĩrĩrĩ I congratulate Rigathi Gachagua the other day araugire wega mũno nĩ tũthurĩrwe atongoria mena kara vetiringia kwa mawakili matheri tonwezo no kora mbote no wenda gĩtĩna te wakili kana we no urenda noti I think uria Gachagua arageragia kuga ugakompea atongoria etu akirima na arĩa maikũre kwingi nĩ tondũ kuna muthenya bwa gũtũthuraga wa sukuru wa ale tondu no raina tondu you know what I'm saying is this debt ceiling for example twali ovoro o mavare ori
debt ceiling ya Kenya yongereretwe so fangi nyabu kinyete no ndito high public daici turario rwa 12 trillion. Thank you very much. Again is GDP jega 6.2 trillion. Na tekwa ya ambio monde na no amenya niki ratio 74%. Thank you. Nise na tekwa ya ambio monde I wanted to demonstrate something. Vende ya nginya thirikari ya Mugathe Uhuru Kenyatta kwina billions cia approve kwa through WhatsApp. Do you remember that story? Taiguire. Ukuru atiani na upenderekea kugandana thina ma approve billions through WhatsApp. Tego? Aya, tusoke kutumira technology. Kutumira technology. Umetomera huru. Nikakwira atiriri anjumbe yetu ara turathura ma na ngavoya a Kenya na nenyivetie. Mukithura anjumbe ara mukuthura either ni MCA kana ni MP in the 2027 general elections. The only way munge protect the future yenyu na ciana cienyu ni kuthura munjumbe based on track record, even education capacity. You know, it's one thing kuthoma statement yandikitwe Wangari Maathai we are going to implement this, but did you even comprehend what you have read? It is one thing kuvira munjumbe mbunge wezi kithungu, but can he read and understand the law? But let me ask when we keguti ni nini ado mathuraga aria marugama. Thank you. Itigo? Yes. Kogo aikorwo ucio wa mathekania no urugamire. Ucio wa mathaburia no kurugamite. Yes. Wa makeki haria nake kuo. Yes. Yeah? No tutirona mundu gwitwo ikua haha ni arugama. Yeah. Mundu engineer mugima urahota kumenya o niguo tungitwarithia kundu guku. Kogo andu marathura kiria maneo kana kiria kieyumiria. Niki kiratuma andu acio mena uigiririki mage kweyumiria. Nimeyumagiria. I want to show you this way. Thina yumagire mwe. Riria mwananchi a convincewa agaya ni convinced Gĩthurano rie turathura suti. You know reasoning ends there. That turathura governor MP on the asuti. Whether kwina ka MCA kana MP wakora kwina governor wina kiongo kiega na muthomu aivawa sawa. Not within that line ukethera kwa na ndongo muthie vau mundu yani someone cannot even tell you his own fingers ni ciegana, you know, na nika muravira mbunge. So what am I saying? Nagira kuga atiriri ikero andu aria tukuthura bunu avovorori how warauga andu acio matikora meyumiriti andu arega makora maikuo meza mateza giroko mateza girwa cia mari no independent candidate kana mu youth urota na mbesa ndavota kuona chance ya kuthurika nigo tuthie kuri botere try na andu acio kirire ndiha akwa ni nyomo moini by the way mo turamoni ona mwe twamonire muthenya ucio ana negire very disappointed neo riu ri ni tukunda gukuhithia ukimatugira ngie ona tukiriganagirwo ni ati ari andu acio mena uguo atariria tondu oiga ati no agweta kiugo kimwe agweta ndongo muthi na ndio kana kiugo ndongo muthi ni gikiembu well ndongo muthi ni ki Tuwana mbere ya ndongo muthi ni ndui I'm saying mundu nginya functionally illiterate, you know. Okay. Na arakuri uguo tondu ariri amwe aria marari panel-ini Yes, yes. Umwakirikiriria arauga mundu no muthende na ni candidate we mwenyewe. You see, he is a candidate. Asoka kirikiriria uga mundu no ngania. Taruni ana lot of expectations. Na one candidate vau. Na candidate asio onde pesa yake. Kwa candidate asio onde ana lot of expectations. Na Newton Karish. Mbegu akiaria development. Ula wikira andu ambere. All I saw from Karish. By the way, if I was given that platform, if I was Karish, ningiendirie ngari ora ngwikira andu ambere. What he did, mutungatiri that would be even the best candidate ongiathurirwe ugavate kuthura mbere no. In fact that mutungatiri kema is very objective and very passionate. Na kioria nginya Karish ya uriru ara mano gucokia mutungatiri ucio agicokirie wega muno, you know. Okay. So what I'm saying, tiga gwikira mutungatiri ka ithuiri no kowe duonire ka no kowe debate na ndio kwa comment nani no ndo gatuzikira sirte bukanyo zikari na mucoke murigane tumuria atiriri ithui we are not supporting one time candidate adothe ae bure neito na ne marire ndia yao kwanja itagwo imwaro ha rugoko kana ndu yugo we arage maru macio atiriri ikua economically na wiriganirie ndarago ani liquidity ya bengi njengari their reserves ni 59.8%.
the requirement ya CBK is 20%. Mafengi nomo marathondeka mbeca bũrũri ũyũ tono makara kombithia thirikari na niki ndiroria professor Damuria atiriri one of the managers wa bengi Damuria maraho kombithia kanja environment njega kuruta biacara ri ti njega koguo ithu tutigwitikira kuruta mbeca citũ no igwe rĩu njenga koguo 40% mbeca cia aindo thĩinĩ wa mabengi iria ibatiĩ gũkorwo njenga niĩ nawe tũgĩkomberwo no igwe one megũkombithia kĩ thirikari kuoko haha tondũ njũre mũhori wa biacara digital money transactions njenga niguo tũtwenda kũrora economy ũrĩa ya perform iragũire na 344.9 billion shillings kogwa ihoro iki digital transfer credit to private sector njenga 1.1%. KRA njenga rĩ nĩ iragũire na tũrĩta ndĩrico tũkĩmorie July to September njenga no maragũire nake na 86 billion shillings matinongania ira maratanyaga ũngĩikorwo koguo njenga non performing loans nĩguo kũrĩa tuga mabengi they are making super profits non performing loans kivakia kĩhera njenga 2012 atigire 85%. Thaici it's at 18%. Mabengi marathondeka mbeca njenga andũ no maratahwo no na matahwo rĩ gũtirĩ na andũ akũgũra indo icio marata auction igithiĩte na igũrũ public debt of course nĩ twakĩongerera hau mũndũ witũ iyo nĩyo mbunge ĩrĩa mũragweta haha njenga rĩu tũrĩ at 12 trillion again but GDP ni 16.2 koguo debt to GDP njenga ni 74%. Tuke hariwe na niĩ njenga andũ arĩa makuithĩtio mũrigo ũyũ wothe arĩa mararengerwo mbeca gĩtingĩ-inĩ twĩna it's only 3%. It's only 3 million andũ milioni 3 paid 660 billion tax levy last financial year njenga na ũcoke ũmenye njenga andũ arĩa marauta wĩra there are 17 million thĩinĩ wa informal sector but formal sector nĩ 3 million rĩu rekwerwo atĩ kwĩna nyamũ igoti rĩngĩ ta macio ũragweta rĩ njenga gũtiga cio no ithuĩ tũgũkorwo rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ bote so ngĩthiĩ gĩthurano rĩ tuna njenga na ndĩ na payslip yakwa rĩ I am poorer than I was tondu akorwo mundu ni arathiĩte haha harĩa hawacira haha rũgongo harĩa hacako rĩ ta macaria ndũ Simon ni macaria acio maratigĩirwo one third katiguo sako ithiaga kana mabengi one third kĩrĩoro ya rũni watigwo one third katiguo tikakwo ino one third niyo yakorwo na 1.5 niyo yakorwo na 2.75% na no ĩratangetwo mundu ũyũ rĩ nĩ poorer kana ni atonga kana ni athĩna 3 years rĩ arahana gate you know kiuria kiugoria ni kinene na kiahutia sectors itiganite na kiuria kiugoria ri kira describe our state of the economy kira describe uria kurathie na mbere. For example, you have correctly put it that we have 3 million Kenyans aria tugikiuga marariha ririkana thirikari ikoragwo yandikite 1 million of those and 2 million methini wa kindu ta private sector. The rest of the 17 million plus makoragwo mekĩrĩinĩ gĩtagwo MSMEs, micro medium and small enterprises. Nĩkuo andũ othe a Kenya makoragwo thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga taxpayers dinner kũrĩa thingira wa iregi mũthenya ũngĩ haha rĩ mũndũ gwĩtwo mũnene wa bũrũri aroigire atĩ MSMEs contributaga 33% of the GDP. However, they only contribute 1% ya tax payable, which is not true. Icio fact itiraringana. Na Kenya be ngwĩre atĩrĩrĩ marũni macio maingĩ ũraigua non performing no gũthiĩ marathie na igũrũ is a direct translation ya how the economy is performing. Ũngĩenda kũmenya economy yanyu ĩra perform atĩa rĩ ũkũrora na kĩndũ gĩtagwo, of course one of the indicators it is what we call non performing loans. Tondũ reke ngwĩre njenga andũ aremi akũrega kũrĩha rũni ena mbia it's not even 1%, it is 0.something%. Mũndũ angĩkorwo nĩ aroimithia kana ena mbeca ndangĩrega kũrĩha rũni ũguo nĩ kũmaanisha nĩ akombire nĩ ainvestire no kĩndũ gĩtagwo umithio in terms of sales versus expenditure na maũndũ marĩa mangĩ itiraringana ndarahota nginya kũ break even thĩinĩ wa economy kana thĩinĩ wa economics so metaga break even. Break even nĩ kuga atĩrĩrĩ at least we equilibrium level where cost ciaku rĩ na income rĩ na everything rĩ ndũrathondeka faida no ndũrathondeka hathara wĩ hau ũguo ũbalancete. Biashara nyingĩ gũkũ nja tũrwo na ithuĩ twĩ biashara-inĩ rĩ thaa ici ciĩ kĩanda they are not even break even
tondu mahuthiro macio na requirement ya taxes itiraringana na kiria mundu arona kiria mundu arona ri it is commensurate to what we call purchasing power ya mundu uria weterire oke agure kiria wina kio gutire mundu tatarajiaga customer ogo ni kuhura thimu ogo ni kugura internet onogo ni kwendia duka ogo ni kuhurirwo iratu rangi onogo ni kugura irio cia kuria wetagira mundu oke agure na mundu okaga kugura kindu kiu kuringana na uhoti uria wina kio hindi ria wathi wa introduce tax bracket igiri thini wa mushara wa njenga na ndiritu wa marenga 15,000 10,000 kuma mushara-ini wao depending na marehagwo mbeca cigana wanyihia mutumirire wa mbeca tondu hena kindu twitaga fixed cost thini wa muturire wa mundu mundu kurihaga thitima mundu kurihaga cukuru mundu kurihaga nyumba mundu kurihaga kiria kingi mundu kurihaga maguta mundu kurihaga maundu maria mangi those things are fixed cost in your life no nginya urika uguo koguo kindu kiria kingi giothe ugubataraga kugura ri onogo ni mwirire na maundu maria mangi ri nicio nyihagia ni undu wa mbeca iria urarengirwo na niho turoigire atiriri turaria uhoro wa thirikari itara understand mo Kenya turaria uhoro wa thirikari so clueless so much detached na maundu maria marathie ground ati ni marakwira the GDP na economy ni irakura whereas andu ni biashara marahinga it cannot go they happen because muonere wa mbeca uringanaga na muthiururukire wa king'otore itagwo the circulation uria mbeca irathiururuka tondu ni angikorwo ndina 10,000 ci haha ri no nginya ndicitumira no ingikorwo ndina emwe ni nditumira mbeca iria nditumira niyo iraringana na kiria economy irona what you have to spend your spending power niyo iraringana na economy uria irathi na mbere hari ogereire weciria ugure andu ni mekaga impulse buying magikona mbeca nyingaingi no gikorwo ati uhihinyitwo na no igwa andu aneo mari ha tax ire nene no igwa andu aneo mari ha mbeca ire kumenya kuria gucithia kuria koguo niyo spenders aria nene no horo wigie kuriha igoti ri ngwendaga gukutariria ri niguo ngwenda gukwira ati gutire mundu utarihaga igoti ona mundu tari mushara tondu mushara ucontributaga to only one tax bracket itagwo pay no gwakinya ni gutumira ona ungikorwo wendagia marigiti ni kwendagia mboga rucine ni uhurire thimu na thimu yo uhurire ungirora breakdown ya kindu itagwo Safaricom kana Airtel no ri ungi gutumagira igoti hari credit hari mbeca iria maguchanjire ni mbeca cigana niwe wariha tax at source ono wa kiria giothe ukugura no kuhutia ni igoti urariha koguo ona mundu uria wi Mbeere no thikuria kurekwo githurano kiria turiga kina kihita hitano utari wari wo mushara ni mundu no ni consumer akiria mugate rucini ni ariha igoti to ni atuma kambuni yo ya mugate ihote kuriha igoti to niwe customer niwe wariha ciringi igana handu harihe ciringi 70 tondu thate ni igoti koguo mundu wothe wi Kenya twambe tumuhitukie tiki ati ni murihi wa igoti na ni murihi wa igoti na consumption gacoka kuiga atiriri why the economy is not performing. It is very simple. 2, 1, kindu kia mbere gitagwo pending bills. Thirikari niwe mundu uria wetagwo spend uria munene muno. The biggest spender gutire mundu ona umwe mutongu ati auge spend gukira thirikari. Na agikorwo thirikari ni ira spend no ira spend in credit. Ni ira spend no ira spend in credit at the expense ya muhuri biashara wetagwo Bosco. Bosco asupply thirikari kanyamu uguo. Agiaga kurihwo ni thirikari. Icoke ikio pending bills acoke akore imundu ikoragwo kuria gwa thirikari kindu giothe arenda kuhutia no rehe ciakwa nyamu itagwo a culture of 10% have killed this country. Agiko bururi uyu ni uroragwo ni kindu uragitwo ni culture itagwo 10%. Waruta wira wa milioni 5 mundu ucio wa thirikari agwetereire haria wamba gweterwo ni muheani wa kandarathi ucio itagwo procurement officer ucio niwe muramba kodiru nake mbere ugicoka kurikania nake ni kumanisha no waheo wira. The government policy is no nginya urute wira nigetha urihwo koguo gutiri kindu ati ngiamba kurihwo nigetha you have to first work. Wacoka wakora mundu wa finance wakoranga mundu waki kamundu keho gatano kawira umuthi no kari kurihia igoti riako dikio kana tondu Jesu ni agiigire atiriri gaithari ndakariho haria Jesu igire gaithari aneo kiria gigi ake niho hahitirie tondu riu andu othe rimetikire ati no nginya mundu ekete. So and secondly hekindu riu hindi warega kuriha andu aya ri ni kumanisha mundu uria kombete mundu uria kombetwo mathire itagwo trickling down effect mathire mathia oyaikio ri ikagie rengi. So mwene warega kundiha ri ngaga kuriha njenga warega kuriha njenga ri akaga kuriha supplier wake so the economy kana tatweka stack. We are talking about 700 billion trillion Kenya shillings na billion whatever almost to a trillion shillings sorry
iria thirikari ĩũĩte the local businessman. But listen to how the government is performing against foreign debts. Thirikari itũ ĩraperform atĩa kũrĩha thirĩ wa China? You have not heard of us defaulting. Ono gĩkorwo Eurobond nĩ gũkick tũrakikire down the years tũramĩtwara 2032 na kũu rĩ, we still performing in terms of paying the interest. So we are very good into taxing Kenyans, kurogota mbeca cia Kenya and paying foreign debts. And there is imbalance when it comes to mbeca icio cioka ciekire atia. To nacio no ciarengetwo gaithari. So the value of money that eventually came gwaka barabara ĩyo wonaga ciarĩ nini. No nĩ tũrĩ na kaũndũ kangĩ kanini mũno karambĩte na gatina njĩra thirikari no by the way kanjirie nginya harĩa thutha hanini. He mũndũ wĩtagwo Chinese contractor na Chinese loans thereof. Na he hĩndĩ twĩrĩganĩte nawe gũkũ na tũkĩaria nawe mũno ũhoro wĩgiĩ the debts cia Chinese. You know, we need to start knowing how the Chinese operate. Mũndũ ũcio ũngĩmũhe contract ya billion cigana? Waihũra? Billion 3. I can guarantee you ndagatũmĩra more than 10% gũkũ. One of the biggest contributor of cost in the BOQ, thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga bill of quantities ya barabara gwaka-rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga aggregate, the aggregate material. Aggregate nĩ kĩ? Nĩ kagoto na mũthanga na indo icio. Tondũ nĩwamenya nĩcio itukanagio na tĩri wĩtagwo maramu. Ule wona wamba gũitwo barabara ihova. That is the biggest budget item. Mũchaina ndagũraga, agũraga mũgũnda, akarehe kĩraca, agathĩa kagoto kau, nĩwe ũrethĩra own. Koguo nĩ kũmaanisha mũgũnda agũrĩte milioni 20 wa mahiga, na gũkũ mũgũnda wa mahiga wendagio ta gũte. Tuga nĩ kware kana ta Bosco, hau nĩ mahiga igũrũ ũkendia. Mũndũ ũcio ekũruta equivalent ya kagoto ka billion icio agekĩra wa thutha. Dana spend into your economy. Twagĩrĩirwo nĩ kũigua Bosco na contract ya marori 500 ng'ani ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ya marakire SGR haha rĩ, maragethire mũthanga o ene kwĩgethera mũthanga rũĩ, makegera mũthanga rũĩ ũngĩ marutage na kũu iria-inĩ na kũrĩa kũngĩ. I'm telling you, Bosco was very right. In the eventual of them all, maũndũ maya mothe metagwo macũngĩrĩro mohoro ũyũ wothe, it is ending in parliament. Na parliament nĩ kũramata kĩndũ gĩtagwo laws of land, mawatho manyu ma land, ũrĩa mũraramata mawatho. Na nĩ ugire atĩrĩrĩ, tũratũma andũ nginya mũndũ ona angĩthomerwo na karatathi ona angĩneo athi athome egũthoma gĩthũngũ, but comprehension, understanding ya nĩkĩ watho ũcio ũroiga na kũũgiritania na kwao. We have a local procurement law. Ĩkoragwo demanded that even if you are an international company, no nginya subcontract 40%. Who monitors that? No make sure the subcontract iria iraheanwo ni 40%. I have looked at those BQs cia macaina macio vis-a-vis BQ iria yake ikuria gwakira na Kenha. Mundu uyu aroka aka discount 40%, agakunengera BQ, akwira ukirute wiro na mbeca ici, but with 40% yake yothe ya faida ni atiga. Guys are working at a loss. Contractors in this country mararuta wira mara subcontract ni macaina at a loss. No riu ri nduri wira wina mathire wina maundu maingi, we wanengerwo contract ya milioni 10 kana milioni 30 ukamba ugatengera kuruta ukamenyaga ni hathara urathi wi thiini. For example, Bosco ri kuria Mbeere North, ciraniro iria cireranirwo especially kuma mwena wa thirikari cira amount to 500 billion. Mundu uria ugathurwo kuu ri ena uigirĩrĩki wa gũtengerania na bilioni ici 500 akaruta ku. Thank you. Mbere nginya ngucokerie kiuri kiu njenga no ne gucokeria in one statement. Andũ acio marathenwo matikathure ati candidate ũtũ wa thirikari mathura wa opposition. If you are a clever politician wathurwo wa opposition, kindu kia mbere ni gutonya thirikari ri nigetha ũhote go perform wega voe maendeleo ukavota gucinda 2027. Tia ngucokerie kiuria giki ũraurithia kia mbere kia why banks are doing very well in Kenya. Banks are doing very well in Kenya for one simple reason. Governments, when government borrows domestic borrowing, okoba locally means marakova banki cia guku Kenya. I don't want to mention names, but look at the one tier banks, all of ira nyingi iko vithagia thirikari. How when government borrows from locally, thirikari banki vesaga thirikari maroni na interest rate rimwe ĩthĩ muno tondu mavesaga to banks. From my experience in economics, anything lending government by the bank it was risk free
loan tondu vau my 100% Ni ikarivwo. ni ikarivwa sawa. So when the government borrows from domestically, bangi cionthe ingairaga kuva thirikari maroni at the expense of the private sector. Why? Kindu kia mbere bangi irangaira kuva wewe bangi na bangi ndienda kupost good profits ni ingaira kuva bangi kana private sector, kuva thirikari kana private sector ni mangaira kwa thirikari, so they are assured of there's no risk at all. Thirikari ni kariva na mbia ciao makariva in good time and all that. If you look at those one tier banks nyagweta ni cyo ikora bank most of the counties, most of the parastatos and all those kind of things. The bank thirikari yavo ya elsa maroni domestically, it increases the interest rates. Why? Because bangi ira compete kuva thirikari ikariga na the private sector na interest rate iganje ukeguru. The interest rates ya ukeguru, what are you doing? Private sector mondore kama manufacturing no avingererwa na gosaroni. Startups ya youths na ndwe ni cia vingererwa. SMEs ire rosaroni ni cia vingererwa. Kwaguo ana mondore ombote akugaga wekaga construction kana utawira na thirikari no avingererwa nyake gukova. Kukethira ru no kwaro kwa muvira no aga locked. Whereby andu ale mareka ataru contractors marosa maroni. No me contractor arosa roni rwa 1 billion for example. Au kaigirire ngorova. Ngorova you can be assured the multiplier effect ya mbesa icio kwa economy it's so much. Kuma kwe mama mboga gora wendagia usurovau kuma kwenja mbere ya concrete kuma kwe architecture the whole ecosystem ya andole maruta wira bau wira le ucio bakweregia atiriri na kwera kindu kia mbere there was reduced credit koguo ti andu enge makora makivewa maroni during that time na ndio tuona le andu marega kuvewa maroni na contractor uraya ose roni ose mbia aivire economy mbia itonye ni matiga kuvewa mbia. Kwaguo what has happened mbia maraya mavewa ithi tonye economy ni cia shiringi all of a sudden ciacoka kumbia ni cia nyiva economy ri sawa sawa. So koguo no ethere parameters imwe iravuthirwa nkuga inflation nembeganga but ukethira at the end of the day buying power, purchasing power ira my brother akugaga ni rareta thina na nakwira wega andu aria makora marena nginya ideas cia startups ni mavingiro matikose maroni. So kindu kia mbere ni reduced credit, kindu kia kairi ni interest rate cia ukeguru ikira vingiria andu matikose maroni kana wanare makora marosete maroni wakora wanage roni nuonaga bangire me kwandikira ka message CBR rate has been increased bauru gukora maroni interest ira ukeguru andu arambia sana makanji kuremerora ni kure wosa roni tondu nginya no ukevaluate mundu ambange kuvaroni ekite analysis based on mbesa iro kavota kuriva urari iskuma kwende biashara yaku koguo ukiheo roni ri fegi ni koragwo ikimenya ni ukahota kuriha no ukahota no runi mongerera so no evaluation very good make evaluation no te runi mongerera ukahota urosaga uravota kuriva ngiri 15 per week runi ciongererwa urari ngiri 20 ino ithano all of a sudden cia umako. Kindu gia kathatu private sector ne yakora yakanyererwa like ya mwiso no kethera ru as you had said the only way government can make sure kwina unemployment nginya na youth ntwalikania nayo ni ku facilitate good conducive environment ya private sector nigetha private sector ithondeke mawira. Every year over 1 million young people go to the job market. That is data from the FKE, Federation of Kenya Employers. Makauga atiriri ana nginya no takurumerera data yo look at it this way every year KCP meka ciana cigana almost a million taru ana meketenga magana kenda secondary ukethera no ne meka almost even a higher figure or something ukeso ukethera TVET university people are graduating daily every year population and why mauka thini wa economy no amayengi uguo there's no government has very limited job opportunities cia kwandika andu thirikari nikavata kwandika andu na iko ni auga atiriri nie kwanja kora ni na voti ucio kurugamirira youth kindu kia mbere Raila Amolo Odinga aragio vorwa intergenerational dialogue that is very important right now tondo mbeo mbithi norona irekara takwera sombra thirikari ra thombra andu tuthie sa tukosa gikombe tukamera mbeo mbithi mwe murenda gikombe giki awaiti osai but maybe these chaps they just need internet in their villages or in their houses mruta mawira ma ndesianja at the comfort of their homes. Also government ni kore ni have flexible mawira mara ma policy dira turathondeka cia ma thirikari. Why can't we align those policies na Gen Z ora marenda ayikora menda akuthie mekirete ka t-shirt kai brand ritandwa uduma namba kaka sati wirari why not allow that and tore bodo kana shirt that is one two ni Gen Z by the way no got it
look at it that way. Gen Z I have employed them. Me, I know how they operate. Gen Z na kwirire no hauke wira wa kuruta 8 to 5 no hauke for 3 hours. Eke manje kivuna akera kukambagi yake na akera thie. Wewe ukomudia kwani ukufanya ile akwere nilimaliza. Umudia ate akwere I did this and this. Uligwa oh my god. Why had I not thought all these years? Sijaifikiria kufanya innovation hapa. Nimaliza hii kazi. What am I saying? I'm saying this. If the government want to get it correct in reducing unemployment in this country, let us have genuine public participation. Whereby, President William Ruto no ametire X, Makeruma, we can have a well-organized, with the decorum, with the respect, X platform, Facebook platform. Listen to these young people. Ideas ida mena sio solve problem ya mawira wendo ngevota, but they have that idea. Tarogama jagatu goto ikerieri ndikogweta makambuni maya tondu na makambuni kindu kenda haha matahetwo already jagano igua uroni ukiheo ona tawe kana ni kana mundu niwekagwo evaluation ni bengi matikikuhe makoragwo mundu aweke kaji ate nitumuheaga no tukorwo tukimenya ungikore high risk ngwambatĩria interest iguru nigo harĩa ũkahoterwo nĩ wakorwo rĩhĩte wega na kĩrĩa watigia nĩ tũgakorwo ithuĩ tũtigakorwo na mahĩa rĩu njenga ũngĩrora ta rĩu haha nĩguo tũikĩrie rĩ kambuni ĩmwe ndigũtinda ngĩmĩgweta ĩratahirwo nĩ ũndũ wa 193 million ĩngĩ nayo rĩ ya gũthĩa ngandania yahetwo nĩ bengi ĩmwe ĩratahwo nĩ tondũ wa 433 million ĩngĩra kuvingwa nĩ ngandamia na ĩra ĩngĩ nayo nĩ ũhoro igĩti export ĩratahwo nĩ tondũ wa bilioni 2 bengi gakuhe bilioni 2 njega itigũkĩonania nĩramenya ĩngĩ nayo o ya makandamia ĩratahwo nĩ ũndũ wa bilioni 1 ĩngĩ nĩ ya mĩako njenga ĩratahwo nĩ ũndũ wa 860 million ũgaikũrũka ũguo rĩu tũkeuria atĩrĩrĩ nĩ tugire kwĩna makambuni marathama maya namo matahwo rĩ ĩtikuonania ona mahinga matiandĩkĩte andũ mawĩra mekumako rĩu no ciũria njega rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ njenga debate teno no ũhote kũmĩhatithia bunge na ĩcire andũ acio tũrona megũthurwo gũkũ maroga maitĩ ciothe rĩ mena capacity ya kũnyita maũndũ maya twĩkĩrie nĩ twĩkĩrie nĩ ndereti ĩno nĩ ĩratũma nginya meciria makwa magathiĩ kũnene mũno tondũ ndeciria ũguo wauga atĩ ũngĩthura mũmathekania agũthiĩ gũthekia andũ kũu mũrwĩmbo nake gũthiĩ no arĩtungaga nyĩmbo kũu no ũndũ wĩtĩtwo watho na kũmenya clause ĩno ĩrauga atĩa ũhoro ũrauga atĩa ta rĩu Kenya mekĩranĩire ngirimiti na UAE ya ndawa irehwo gũkũ bũrũri-inĩ ambunge acio nĩ hĩndĩ marokĩrio nĩ andũ megwĩtwo PSK makamera watho ũcio ũrehetwo gũkũ reganaine naguo clause ĩno neno tondu ndawa citũ igũthiĩ ikwambatĩra cost ya kũgũra ndawa ikwambatĩra maita matatũ morĩrĩ right now then tutigũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũrora ndawa iria iroka ihana atĩa nĩkuo ndĩreyũria atĩrĩrĩ rĩrĩa twauga kei tũthure ng'ania tũramũthura nĩ ũndũ wa hau haitũ tuĩ tũramũthura tondũ nĩ wa mbarĩ itũĩ tũramũthura tondũ nĩ atũthekagia kana nĩ atũinagĩra wega kana nĩ ekaga atĩa wega kana tũramũthura tondũ wa wĩigĩrĩrĩki wa kũrĩa tũramũtũma na mũthũngũ augaga if you send a clown to parliament becomes a circus nĩronia mũmbunge ũrarĩ mũrwaru ũracokire ũrarithie mbunge ira ũrarĩ mũrwaru arugire atĩrĩrĩ nĩguo tũikĩrie njenga thakame yake nĩ pressure nĩ kũgwa yathiĩte ikũrũkĩte ĩtwa ndangĩnina kiumia kĩmwe akui no kwa wendi wa Ngai rĩ agerie thibitarĩ ĩmwe Dubai no akinya kĩrwo na ndũgoke na ndawa oro na ĩmwe rĩu gĩthikĩria harĩa ndathekire mũthuri ũcio rĩ yarĩ stroke ndawa iria ahetwo gũkũ rĩ nĩcio araheirwo Dubai na arĩkia kũnyua rĩ agĩtuĩka stable akĩũria marĩgĩtarĩ atĩrĩrĩ utiganu wa ndawa ici cia Kenya na no mene atĩ arerirwo tondũ iria heagwo gũkũ ciarĩ fake iria heirwo ciarĩ original ukeyũria atĩrĩrĩ Pharmacy and Poisons Board mautaga wĩra ũrĩkũ no igwe iria araheirwo kũrĩa njenga ndawa no iria ahetwo gũkũ na nĩ thibitarĩ iria gĩtogo ithiaga atongoria no areragwo icio
tontu acirora ici ti original ici ona nä å ngä akua nä kä rä u nä kå kwega na ithuä koguo integrity also ndagä ka ĩmwe twambe tå ikä rie tũraigua gå thiä na mbere reke tå ikä rie nä tabarä ra ya kä må rä ngatho nyingä må no inyuothe må rathiä na mbere na gå twandä kä ra na kwaranä ria na ithuä nä twacokereria nä ngå korwo ngä thoma imwe cia comments yanyu kai tå ikä ria ukire mwega mwiroreri wa Inoro TV nie nditawarigia ni ngatho ndiracokia Inoro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riri yahingurire nie ni ngatho ndiracokeria Inoro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riri ndanjirie gutwara movie ciakwa kou utihingo matathakagira nie ndiramenya Inoro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthiira mitambo The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Zurilad Investments Limited reune makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haa varavara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena Thitima Mae Neighbors varavara ni all weather na ni gated community jirigere ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mieri itandatu nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana uhure thimu namba 0768999333 Zurilad Investments Limited, Rio Lad, clean titles. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*789# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩngoragwo ndĩna aranja ya mĩrukĩ ndiendaga maraci maranunga kana tũmĩtĩ tũrĩa tũgwatagio twa ubani makĩria mũno twa bamĩrĩ ĩyo yanyu ya Ngoyara. Kwĩna thĩna mwĩrĩtu ũcio etagwo atĩa? Etagwo Madam Savi. Thĩna wako nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩtwa no madam ũcio rĩu nĩoya bagi yake arenda gũthiĩ. Mwegariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi.
Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria merimuthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. mothe ni ndereti twina haha yati utugithie guthurana aya marathurana githurano giki kinini ni rucio I think muthenya wa rucio mugithie guthurana tafadhali thurai mundu ukota guthie na kurehe utongoria na uthii wa nambere hau hanyu maundu matatu githomo kindu gigwitwo ugima wa mwiri na kindu gigwitwo economy yanyu hau hau mundu angihota gucenjia kaundu ta kau kwanyu ucio no mwagiro no ko mugithura mundu guthie bunge amutetere maundu maya makorwo magicenjio capitation ni kurengwera rengo by January capitation ubadhe roka chiringi ga 12 imagine haya tiga hau kwina proposal ati mundu wothe uringiraga youth riu handu ha kuingira bure ni kuri hariri haga NYS isi jega nikyo ndirakwira atiriri gwiciria twina andu ma gutumira kiugo giki twina andu ndiramenya kana ni mitwe yao mithuku ati every proposal you are making andu matiretikirana nayo and it doesn't make sense at all taru ngira mundu kuingira National Youth Service kuria thia kuheana pro bono service tondu gutiri mundu murihagari no guthia thia akaheo gakothi hagu tutone ariki utungata wa muingiri umwire ari heri na ginya already positions icio cia youth ona itiganaga ona itionekaga na ni kuona ciana nyingi cia andu aria matarehota ihota guthie kuruta gakothi ri gakothi uguo kanini ga gucina ga gwika atiri wa mwira ari heri wateithia naki wakaki gutie kindu waka and let me tell you bururi wa Kenya ni tukoretwo tugitumira siasa na positions of leadership as an excuse of bad behavior o behave uri kwenda tondu wikarite at a point of what I call we handu hega so jenga ndakomakia mundu gwitwo Derito ndakomakia Bosco ndakomakia akire ni thirikari you can actually see taru kuria Mbeere machinery ciothe cia thirikari cie kuigika campaign na ginya watho wa Kenya ne ugite ndungika campaign na indo cia thirikari ngari ciothe cia thirikari rutitwo namba ne cireka campaign maguta mothe ne ma thirikari mo mareka campaign ni ronire uguo cirutitwo namba ne ndironire all the meko PS atomboku ageke atia mundu ucio wa thirikari areka atia you are not supposed to be there you are wewe muruti wa wira wa thirikari we muruti wa wira wa thirikari wathie gwika campaign mwena uri ungi we are just misbehaving na gwika mitugo miuru just because we can to not weke tari ungirora ri a very good example tutana thie break ri twarora maundu maigana ona na mundu gwitwo Derito atugwetera kaundu extremely sensitive uhoro ugima wa mwiri ri ucungagirira mundu kurwo ni muoyo na gutire mundu ona umwe ungienda kurwo ni muoyo wake na kaundu kau kagwetwo ni Derito ri hihi ni murakoya mugaga process ati twina ndawa thiini wa bururi wa Kenya ikiritwo counter-ini na ni radio besha no ndawa yo ni fake ndikane cyo magifatithagia generic kana maundu maria mangi ati ndawa oro iyo ya kambuni oro iyo mundu toro ni arahota guthie Dubai can you imagine ni percentage igana atia ya Kenya mangihota guthie gurigitwo Dubai ona trikinyeta 1% nigetha akaheo ndawa icio no muramati na ndai wori horo wa Pharmacies and Poisons Board ucio ni mundu turariha mushara ucio ni mundu twihokeire
muturire witu ithui ati aramatage na ekagire na hakikishage ati dawa ile turenderio ni dawa cikinyanĩire ikiro no ndiwe kanetoroi kanena koi na wacemania nake ndwe mutongu muno itura ria oi kana kurathia atia no uhore we wa mani atiriri kwina dawa fake iranengerwo murwaru wendirie na wikire thoko kure gwitu ndiaga gwitwo thoko onjerie nyambe njehere mucie muno ndiaga gwitwo thoko ni undu wa maundu megie ndwari na mwathi kuhotha mbeca ikagure dawa itekuhonia mundu ucio na ahota gucungirira kuru ni muoyo wake there was somebody ladies I mean gentlemen hena mundu twehokeire twehokeire ta bururi wira wa guturamatira na kurugama hau nigetha dayo ndigakorwo ikiendio fake. Look at it this way, and by the way bururi uyu no nginya o maitu anjiru mabũrũri uyu no nginya mucenjie na mwarega kucenjia ni mukona thina mukaigwa hitike muri amaguru ta imagine gatheti ira agaio itwirite horo wa chemicals iria turaspray irio citu iria turaria cancer causing chemicals ibanetwo mabũrũri ma nanja na kwaja report ireketwo na Europe irachokera kinya guku chemical ibanetwo bũrũri wa nja ati ndingĩrĩo is not fit for human consumption ati chemical yo guku gwitu nĩ njĩtĩkĩrie. I mean, who is responsible ati ni urahota kumenya wega muno chemical ĩrĩa ĩrathiĩ kũhũra waru gwitu Nyandarua chemical ti njĩtĩkĩrie mũrĩmi wa Nyandarua ri akamenya atia ati chemical ĩno na radio hau radio agrovet yo hau nja ira distributor ni kambuni ira nene muno ya distributorship. I mean, come on guys, katutangithie tukorwo twi responsible tugie na umudu tuihuragia kanitha cia kisadi tusaikaga na gusandurura gwaki agikorwo no uhote oma kumenya fiu chemical yo iria gukorwo iguthie kugurwo ni mundu ahure nyeni ahure kiria kingi it is a cancer causing chemical na kule bũrũri wanja ti mwĩtĩkĩrie kaithwe twĩ nyamu cia gĩthaka ati no gũtuĩkage ati he mũndũ turehoka. The report is there uthio mirone of course ndio ni na we no warehe na ndio ni gatheti yo the report is there that this chemical is not acceptable na ndĩtĩkĩrĩkĩte kũhũrwo irio irarĩo nĩ mũndũ ona nyamũ ĩngĩrĩa nĩ gũkua. Nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ age kũrora ũrĩa andũ maragirĩka kũrĩa matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer mũndũ ararora mĩeri 2 mĩeri 3 mĩeri 4 gũtirĩ mũndũ ũikarĩire metha ĩno ya university thaa ici ũtarĩ na mũratawe kana mũndũ wao kana mũndũ oĩ ũgũkorwo ũragĩtwo nĩ cancer. Cancer is a chronic disease. Ũguo nĩ kũmaanisha harĩa kabereri mĩrimũ ĩrĩa twetereire kũrĩa mbere ya cancer rĩ nĩ mĩingĩ gũkĩrĩra tũrona ũmũthĩ. We cannot continue being this irresponsible. No rĩrĩ na twĩna mbunge ikarĩte harĩa ĩkĩonga kĩara na yothe Mbeere ĩgĩkampenĩra thirikari. Uyu ni mchezo na no wega kuga mĩena yothe ndirarega na ndoi turarora numbers bunge nĩ nyũmba ici rĩro numbers cie mwena wa thirikari acio mangĩhĩtũkia kĩndũ abunge arĩa 5 me mwena ũrĩa ũngĩ kana 6 me mwena ũrĩa ũngĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩhĩtũkio na matiarũgamirie Gachagua impeach no othe no tukũra tukabe atirĩrĩ othe nĩ abunge nĩ tuone mũndũ agĩthiĩ kuga hisi mzuri njĩrega njenga hĩndĩ ĩmwe kũinũka ngĩkiuga ndakĩrĩtwo njuka na mboga rĩu ngĩkĩrwo nĩ maitũ atĩrĩ icio tigana nacio tathiũ tũrũ tũrĩa tũrĩ na tũgunyũ tũrĩa twĩ harĩa hako no he handũ ndahĩtũkĩire njenga ndarĩ ũhoro angĩinũka ciahanaga marirũ yani nĩndirora mboga thakabu kwĩ mwanake ũcio ahũraga ndawa in under 2 months mboga ciake nĩyo twari horo ati tocio no nona mwingi ni uramenya atiriri mwanake ng'ania ka muthuri ng'ania ni ahuraga ndawa njuru no matiraria ucio ni horo mwe ketuke kuri owe ni gujoke tuke kuri Bosco mbeca ici kira kiratuma njenga ituture ri ici turarengwo nawe ri dirikana nyingi ona cia housing itra absorb ona ko twarakirwo kuna kuria makigereria mabengi maria marakigereria mabengi there may be some banks nicio ikire iraka deposits icio. Auditor General Njenga aroigire atiriri wa thirikari ya Kenya to Uganda that 300 billion shillings raised through government bonds cannot be traced. Milioni magana matatu can't rĩu mũthuri witagwo Paul Moite senior counsel akoria atiriri diplomatically kuga atiriri kwĩna mbia njĩtiguo
no gukoria tiri no ina capacity ya guteithiriria 300 billion shillings igathie gutari na knowledge ya thirikari no horo cio tu gwakirwo no mbere kwira gwatirire mukaborwo muhoreire wete moko iguru 300 billion mutaki ni maundu manogia tugena conversation tondu kure ta withu andu a Mbeere no thire na mareketie gutua cira tutimateithia ni megutua mundu amekwenda no turuga atiri mbeca iria twarengwo na njengari Auditor General akauga can be traced bilioni 300 tokoro imwe ni irigaheanwo Mbeere warehe icio nä kå hä tia hau nguri wĩriganĩrie Mbeere na Ndaragwa na nĩ ũrarega kũigua ndariganĩrwo mũndũ ũyũ thĩna wake nĩ aregaga gũtũma raya kĩmbũri ndoĩ good manners nĩ mũruma nĩ kwendauga we tũikarĩte na acha mũtigathiĩ na njĩra nĩ mũkũgithia integrity ya ndangĩnjĩra ũguo nĩ apologize tũtana na mbere ũngĩkiuga atĩ ndiũĩ good manners wanjĩta manaresi mbere ya andũ othe Ndaragwa marĩ na Kenya ĩĩ nginya uge pole tũthiĩ na mbere yes tũmũre thuri tũciatira hau no twagĩrĩire kuga atĩ maũndũ maya tũragweta nĩ wega maũndũ mwarehe ciana kũrĩa nĩ tũkũra nĩ tũkũimbwo chata ya university tũgate bilioni 100 iria tũrarengwo na nĩguo tie kaũndũ kahũthũ mũno rĩu twenda kũnyita ekenjenga tũhatithie mbeca ici nĩ twakirengo cia 2.75% ici nĩ twarengo cia 1.5 cia nyũmba tutinona nyũmba na njenga tũgĩthiĩ gũthurana ithuĩ twĩna njenga twĩna insurance ngucio naku nĩ ya goro kũngĩra no ĩrĩa ya gũkũ ya CIC rĩ tũthiaga thibitarĩ iria tũkwenda ciana tũgatwara Gertrude nĩ wega kũgweta njenga tũgathiaga kana tũgathiĩ Nairobi Hospital tũtingĩthiĩ kwa mũingĩ tondũ na ithuĩ tũraiga wega ituguo no still na tũgĩtuguo no tũrarengwo 2.75% gucoke kumire ndeto ta ici ndinona nyũmba nĩ ndarĩho insurance itarenda ndũkuona mũndũ wĩna payslip njenga agathiĩ gũthurwo kwa thirikari ĩno tũgĩthiĩ 2027 tagathiĩ tondũ rĩrĩ mũndũ wĩna payslip rĩ angĩrũgamia kĩ no arengwo pay that is 30% kana 35 kũringana na mũcara waku ũrĩa ũhana no ndona exemptwo VAT ũgĩthiĩ na gũkũ ũguo no ũrahũrwo 16% no arengwo 1.5% no acoka wĩrwo atĩrĩrĩ mbeca iria ciothe mũrengagwo rĩ now hacoka atuĩka atĩrĩ njenga ada 1% tũkĩkũrerwo atĩrĩrĩ mũthuri ndiũ no korwo ũmwe wao whether or not ona korwo nĩ ngiri 5 kana 10 tondũ arũme nĩ mararemwo nĩ gũkua mbeca ĩno ta tũhire nĩ kana wanyita maũndũ no twarie tarĩ itherũ twĩna rĩ no menye revolution ciuka nĩ ũndũ wa ng'aragu waga gĩa kũrĩa ndũrĩ ũndũ ũrucaga na nĩkĩo ũrona ta bũrũri wa Tanzania anake acio njenga marumagĩra matirĩ na ũhoro matirĩ they have nothing to lose rĩu ũrona ningĩ merekeirie mũtumia ũcio ICC nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka mũtegi gũtigĩra nĩ twacokia bũrũri ũyũ harĩa wagĩrĩire simple answer para tuma tweke atĩrĩrĩ twĩre wananchi uma thĩna wetu wĩ mbunge tondu kora shai na thina kwi MP tha inonge muviro musonda mbunge wakugeria wikata kwa menda thatu allo wakora kwi na thina wa mandu monthe turarĩrĩria mandate sitting na kwi mjumbe wa kuma Nyandarua kwa kwenyu ange orera mumbu ucio rauga no rateterero na inji muno ntureno ona kora ni andu amungethaniro okora ni marenda wananchi muno ni mathie mavire muswanda mbunge uyu twareta muswanda wako kanzu sha era kanyiriria andu twareta muswanda wako kanyiriria maundu mamonthe matarekwa mega muno ni thirikari but so what do we elect tuthuraga andu ugo twauga musician comedian ndwe athi mbunge wana mathocio araririria wa 1.5 kiana ndangere twauga 1.5 kidogo makira vira cioro wa mundu ngiri 10 watho chwa twere no that's where we are ru na nazo ke kiureke tia ngwerithie kaundu kanini mbote na tekwende na urukana na ugatire na by then uga sorry ni okora manas kweni ni metuko no kuri ithuĩ tiguo o metuko ruo kwa metuko ya debate etagwo Ingo Frank andu kama keta ubete ke Mbeere akubete na horo ndojuri cia thira ni ndaka makena no na arakara viukirwa na mbese ndikuota andu kuviukirwa kure mbumero ru no ni sawa ni meta kuga atiriri
Mbeere nimenda kwereithia mbote tondu arauga arathire ku benchmark kuria Mbeere North nicio gwikandu atese mbisi ka Mbeere North that Mbeere North yathondekirwe. Mbeere North by the way is an unrespecter of political party. Madura mundu matiruragia kiama. I want to demonstrate to you in 1 second. One, Mbeere North yathondekirwe mwaka 1988 kwa thura mundu wetagwa Sylvester Mate. 1988 okay. Nio Mbeere North sub county yathondekirwe constituency kwa thura mujumbe wetagwa Sylvester Mate na evo nginya mundi eva weri ai moyo yes na kiama gia KANU sawa 1992 kwa thura mundu wetagwa Gerald Iredi Ndwiga na kama kanini mundu getagwa KNC manano ndaka menyaga against wave ya KANU sawa 1992 kwa thurwa 1997 mundu wetagwa Cyrus Ita akua mwaka wa 1999 kwa by election hiyo kiama kitiga kia Democratic Party mundu wetagwa Cyrus Ita au campaign ongeni akamutho na Kibaki na kiama kia DP against wave ya ndwe ya KANU na asinda Cyrus Ita akua 1997 kwa by election JB Muturi athurwa 1999 na kiama kia ndwe ya KANU masuna DP kia gitikiu sawa mwaka wa 1922 Muturi athurwa ringi na 2002 kwa event ya Mwenge rodikana Mwenge Mwenge ra Raila JB athurwa na kiama kia KANU against ndwe Mwenge nak is it true mwaka wa 2007 jamba itagwa Lene Kivuti yathurwa na kiama kia Muite gia Safina against ndwe getagwo Gataro against PNU are we together up to that point Davina mwaka wa 2013 kwa thurwa jamba itagwa Njagagua na kiama gia APK getagwa Mbas rodikana Mbas ya nguru yes ira kiraitu ya kiraitu murugira ya tene ira yatwikire ni okay aba kwa rangi against TNA na nyamu icio ciothe together that's Mbeere North that was 2013 2017 mwanja kwa thuru ringi na Jubilee but 2022 jamba ita waruko na kiama kia ndwe Democratic Party against ndwe UDA so I will not personally be surprised if an underdog political party like UDA, how is it an underdog? Let me demonstrate to you. The entire Mbeere North and Mbeere South, there is no single candidate oduleto na either MCA or member of parliament na UDA. Did you know that? So, to me, UDA is an underdog political party in Mbeere. So, I will not be surprised if Omodende wins in the same trend. Why? And one Mbeere, ngwirire kindu kia Mbeere and one Mbeere, nengo mwira off the cuff, ngakwira, and one Mbeere undu kwithina muno ya mai, na gutiundu ingi anarimwe kwa no mataingi nyamigunda mangirima migunda evo but ene ithaka na ndina mai tado marumba kone nyoka kuduku nyoka ni cia thinyisa nyivire ru na ingangi ni cio maruma ma itho tava mai no ndo gutula mai but the thirikari ya Kenya Kwanza ni ratavire mai one of the dams Kamburu yacokia mwena wa Mbeere na ona wodi thatu ekora na ward ithatu ward ya mbere etagwa Evurori na neo ward nene muno is the second biggest ward in terms of mass in the biggest ward in terms of mass in Embu County but neo the second most populous ward eromeretwo ni kiri mbere ni kiri mari kora Embu town my ward yenge etagwa Ndawa in 18,000 voters ya kathatu ni Momenje in 9,000 votes Momenje Karish comes from Momenje where there is 9,000 votes and Leonard Mohamudende comes from Ndawa, which has the 18,000 votes. So the battleground is in Evurori, which has the 20. So kukuri unakuo. They are seeing votes. Whenever umburiye gwete. The tatu ira trade. Sorry, ne go tucoke tondu no akigwa muthuri uyu. No ndaigwe ta kwena siasa cia mihirega. That's what I was coming. Ni nyumba kaniki. Very good. Ukona mundu wetagwa Leni Kivuti na JB Muturi all the years. Matura mavetaniti. Right now they are united. But if you look at the parameter, okaroria Mbeere North historically, mbeo nini, mbeo mbethine koretwe gikanyiriria cia kuru, tondu acio akuru ni Leni Kivuti, JB and the rest. Acio akuru ni maragia muno boro miviriga. Na tondu miviriga yaragwo ni andu akuma miaka 50 kwambata. Kubo ida Jeremia nyaka. Iyo niyo yakumakiria. So anyway, ngagire kugatiriri, naroria kenyang'anyiro kia Mbeere North. I think it's a referendum ya kuonania 2027 uge karate
is it Gachagua, is it Ruto? Nigetha orori one atiriri taru siasa ino irathire cia ruo the last 3 weeks kweretwe ku mundu augite no ugite kuthiko vinga kiosk na ukalitrali na ngangana na ale kalire ku throughout na I want to remind you that siasa mbere ya nanginya mauka gwika campaign the last 3 weeks somebody like Roko has been campaigning there for the last 6 months. Roko atorete passionately ai campaign na Mbeere North ara campaign na kirao muthende 6 months do troni you know what I mean muthende kilo muthende hapa na Roko has been campaigning for has been you know is a nikio kore twagitiri kia Munjumbe no era MP itu ara MP nikio ara MP na kiama kia DP na kiama kia DP kogo gite kio dikane kia ndwe kia DP so it's for DP to lose no negete kiao in fact taru JB Muturi that's the only seat ara na kio yake tondo kiu kinge na kio ne gia senator wa Embu Mondege na mumweze wega muno adiomaga Mondigi na laino arathio na ruthimi rwa thirikari kogo technically JB Muturi has no akaruzi gitike ndakora na Munjumbe kana MCA kana anything anywhere so ne akora gwete briefcase so ko retain gitike nyagia na political relevance yes no karoria wega politics is war siasa ni mbara tutikavenania mwanake ono rari wega kauga ngari cia thirikari angai ya ruto number plate my friend ngari cia plate wakora nduta number plate aramenya tene cia thirikari so siasa ni mbara na ndwera mundu kaninge ngundi evu hapana no ringwe kwanja ritho kwa rito mukwenda kunjira tha ici ri tondu okay tutarathie kuri kwemboteke kwa nazokeria kuguo ona tweciria ati muthenya wa Monday siasa ni ciathirire itiathirire niki siasa ni ciathirire Monday ni campaign ya thirire no campaign oh the difference between siasa and campaign no tugatire IBC ri ikoragwo yugaga mahinga up to 24 ni mavingire no ni kiateti mareka ku na bunge na thirikari ndamenya uri yagire kuga wakiuga ni kuumire ni garaguga atiriri yagire kuga atiriri in summary ni nathi makono ne ngoretwe ngithiuruka maturare mau mundu wa Mbeere kindu kiria aina kio kimwe na very passionately na arauga na ukaroria wega mundu wa Mbeere apart from the 6 months onko togekwa siasa shubini tatu ile campaign I don't think those campaigns have any impact at all na mundu wa Mbeere uri aka decide ni niki mundu wa Mbeere ai mutuma tu make na akamenya tu tukathura mundu fulani Newton Karish akoretwo agi campaign gitekia senator for the longest no re nikivuti tono ni arenda gitekia governor au garuka muvanga vange ambe ose giki kiandwi kia Munjumbe because they come from the same constituency ndaka muvinga vinge agetie gitekia governor matigetie from the same ruto mwetetie from the same constituency leni na Karish kura ru nareke kuvewa no ru ni sema umeta vandu ko ite cionde kuthiko ndu kumwe that's one of the things the other thing ukethera ru vau Mbeere North andu nakwira no mena mathina rukwa aukire areta kaundu very interesting rukwa aukire amenya Mbeere ndai cash crop the only cash crop ya mwana wa Mbeere ni education mabasa kumava kumamundi ambasari Karish is against that basari the day school cia Mbeere North ile baba siringi girieno imwe so those are the things iratuma Mbeere eire kava wa turetera maendeleo historia ntere arire kana karaka ithe kana kene ithe umwe umwiraga ninga kugurira kiratu ucinge arathiaga kana kio gike kiratu jekatu sokre no tukwenda ona kuigua muthuri uyu ti ati kaundu ka karatuka ni negotiated democracy ogorete icio ni iganagwo no go turagweta mihiriga governor umianga kuna senator ngana ke umianga kuna akanyina county na ke ume kuna hihi ni kuga ate undu ucio wakugana itere hihi ni uri hathayo thiina wa county ni tugucokia kiu na ingi nyingi twacokereria ni tabarira ya kimurire kei tuikirie Gitagwo Akiriburu wa Mashoa na ningwenda gucokia ngatho cia mwanya kwi Inoro Management ni undu wa kwambiriria kibindi giki kia bata muno kia menya kihoto giaku ni kukoretwo na a lot of problems in the society andu amwe magakorwo makihandwo issues cio kinya na kuragana kugia na rumena micini no program ino ni koretwo igiteithia andu na njira nene muno koguo management ya Inoro keep it up, it's a job well done na ni njui ni tugithomithagia andu na ongorwo ni kaundu kinya mureka uriguo mawakiri makoretwo magitwira thii mugie na hotai kwandikanira nigetha ati no hote gukorwo wina evidence yaku igotini riria maundu macio magikinya igotini. Thank you very much.
Nikinya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiye muthikagiriria na ndauga nginya uhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Eno amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oproti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idue kugerera 0798555444. Na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä nä twaingä ra harä a hetagwo ha gå tiriha na no ndereti tå rathiä na mbere na gå korwo tå kä arä rä ria tå kä rora ithurano ici cigå korwo cikiuga atä a thä inä wa bå rå ri å yå gwa kahinda gaka njambaä ra timbote nake uga ongererwo mathaa mangä merĩ nonake agå cokia kä rä a tå ramori nä twena MCAs kå rä a radio inoro tå kera na twaririe kaundu kau akora agweta ka national resources no riu preoccupation yao ndonaga ni uria ciaca cia gikuyu ni irathie na mbere no ngamoria atiriri nao wakota kukwa muthuri uyu wetagwo Mbotere gwakinya atia kwina thirikari ciothe na mbunge matura mathuragwo no muri ona thina wa mai na no wauga mokana yofi ukaguku mwena wa Muranga mauga mai namo mandaka-ini mai matura meguku na kwina matiranywa no twina githaka Abadeas kwina resources kwina githaka kiu igitiragia andu magitonya githaka kiu twina Njenga Mount Kenya icio ni resources twina ciitwi twina Nakuru kwina Naikuru iria ria Naikuru na kuria kungi ona andu aria no marathurwo bote thini wa county assemblies kana ta governor na senator makirora thini wa county ona andu ta mafirite marahotirwo ni ukabi
Riu nyoni andu makiuga hini guguthio igoti na riu kundu kunda igwa makenete muno. Nyanjara ruthe ni maroire. Ni atia na ithu tugwika ati ona kota Mount Kenya. Counties iria nacio ciikure ati mbunge nacio ni kota gwitia resources iria ironeka iteithia matura macio. Ndaigua wambĩrĩria na kuga ngũcokia kĩũria kĩrĩa ũkũria, which is very good. Na nĩwenda gũkĩrorohia tondũ nĩngwenda gũcokia mũguo ũyũ. No nĩngwenda gũcokia mũguo na njĩra nini mũno wĩgiĩ kũrĩa Mbeere. Wa mbere, andũ a Mbeere no thĩ nĩmagĩrĩire nĩ kũmenya tondũ nĩmaratwĩrorera gĩthurano gĩkĩ kĩa marenda gwĩka gĩkĩ kĩa rũciũ. Gĩthurano gĩkĩ kĩa rũciũ ti kĩa waika. Ti kĩa waika. Tondũ agĩkorwo bũrũri wothe wa Kenya nĩkĩo cũthĩrĩirie. Nigetha uhote kurora uria andu meigite tondu andu makoretwo makinegena na makiuga matiraramatwo wega uhoro-ini wĩgiĩ mũtongoreria maratongorio naguo. Nĩ waigua Bosco oka aigiritanĩtie akumirire nyeki-inĩ tugĩuka kũrĩkĩrĩria tabarĩra oka oimĩra twakiona biũ mwena ũrĩa aegemeire tondu ngĩona mũndũ ũrenda nginya gũtwĩra atĩ UDA nĩ underdog na nĩ tũĩtie underdog. What is underdog? Nĩkĩ gĩgĩko gĩkĩnene underdog gũkĩra kĩama kĩrĩa kĩna mũndũ ũmwe bunge kana kĩna andũ erĩ bunge. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, nĩma nĩndetĩkĩra history yo akorwo akĩheana na history yo yothe akorwo akĩheana rĩ ironania ũrĩa andũ a Mbeere makoretwo magĩkia kura ithenya-inĩ rĩgiĩ ciama na ngwĩciria noho ona United Opposition ĩrokĩire ĩkĩgiria kĩama kĩa DCP kĩrũgamie mũndũ ĩroiga reke arũgame nĩ mũndũ wa DP tondu uhoro wĩgiĩ ciama ngwĩciria is part of history. Ona yo kĩmeki decision hingo ciothe ũmĩka decision ũkĩgaidwo nĩ kĩndũ gĩtagwo history. No ũngĩrora wega rĩ barabara icio ndaigua nginya gweta haha atĩ wegereire kwa mũndũ na ndeĩtĩirie rĩ, that is ndiũ kana nĩ njũĩ ndararorete contract ya sainĩtwo rĩ. Those are the contract iria ira implementwo nĩ thirikari na cia sainĩtwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo, which means nĩ kũrobĩ barabara icio nyingĩ cia robĩtwo ona tatuta gwitũ ũngĩthiĩ rĩ, most of the roads all of them tarũ iria ira implementwo at the moment nĩ barabara iria cia sainĩtwo 2017 2018 2020 nĩcio thutha ici irathiĩ ikĩheagwo mbeca igĩakagwo na nĩ iragĩakwo imwe. Koguo andũ a Mbeere nĩmekwendwo bamenye kĩthurano kĩa rũciũ na nĩtũkĩrirwo nĩ matuĩte matua tene na magĩthiĩ kũruta wĩra ũngĩ na nĩtũĩ wega mũno the last minute can save a man ndagĩka ya mũico na nĩkĩo we aroiga ũguo no agacoka akongerera na kwaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa. You know, the government has been campaigning kana andũ a thirikari makoretwo magĩcampaign na kuga atĩrĩrĩ mũtũcagũrĩre mũndũ wa thirikari nĩgetha tũrehe maendeleo. You know what does that mean? Ĩramaanisha atĩ na tondũ hingo ciothe nĩtũrenda tũkorwo twĩ democratic ta bũrũri rĩ, nĩtũraiga bũrũri witũ nĩ bũrũri ũraramatwo nĩ democracy rĩ, ũngĩkorwo tĩ democracy agĩkorwo maendeleo marohithanio na mũndũ gwitũ Rigathĩ Gachagua rĩ aimpeachirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ? Aimpeachirwo nĩ ũndũ wa kuga ũhoro wa shares. Kahĩndĩ ĩrĩa wera mũndũ mũtigatũcagũrĩre andũ atũcagũrĩre iyo wa thirikari nĩgetha tũheo maendeleo, are you not talking about the same thing? Ũraria ũhoro wa shares. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũracagũrwo, when we are talking about the character, when we are talking about mũndũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. By the way, nĩtũkwarĩtie ũhoro ũcio mbere, I saw the debate ĩrĩa yekirwo haha and I wasn't amused about it. Ndiakenire mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndonire, but ona mũndũ ũrĩa thirikari ĩratindĩka rĩ, ona nginya chief justice wa bũrũri wa Kenya nĩ aroiga nĩ mũrahĩtirie nĩ gũkorwo mũgĩkiria mũndũ ũcio. Why are we not questioning the character ya mũndũ ũcio gũkorwo already nĩ mũndũ wonekete biũ akuhĩrĩirie tũindo twa mũingĩ akahĩtũka natuo. Kaĩ ũndũ ũcio ũtarĩ ũndũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩdetermine mũndũ ũrĩa ũreka atĩa. Ogo nĩ tũcio ũrĩa tũkarici rĩ akoretwo kwa mĩaka 3. But you see, we cannot talk about character na mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, then at the same time tondu murengo ni woka ndui tugayukanagia murengo gatagati we mwena uria urenda ndungiciria ndungi beyond that. As long as you urenda mwena uyu kiria giothe ki mwena ucio ni kuhinga maitho. We need now to be a bit objective na tukarora maundu from an objective angle tondu andu aitu ni mahotaga kuhiurio kibiri makahiurio makaiguana makareherwo uhoro wa clans na ki matiraiguanaga na by the way Bosco niga andu agatene nio mendete muno uhoro wa clans muhiriga na ki ona kuria gwitu ni guciragwo we oimite nyeri we oimite kuna but we down here ala twacokire guka baadaye tutiunderstandaga. We don't understand. That is a language we do not understand. We want to zero into capacity. We want to zero in into deliverables. Results cia kire ungihota gwika. No ndorio kiuria kiega muno nigetha nyume ku tondu nitũkugite tukiambiriria debate tutigakeria maundu maingi muno ma mwena ucio. But no he kaundu kamwe ndironire very interesting Derito.
Gĩthurano kĩu kĩa Mbeere no gĩthii ũrĩa kĩngĩthie. Ngai nĩwe ũĩ na andũ aikaria kũu nĩo moĩ tondũ kengoro gatiĩimbũraga tondũ o mũndũ nĩ ũrĩa geka rũciũ. No nĩngwenda gũkwĩra kuga atĩ to Mbeere. Ona kũndũ kũrĩa kũngĩ Magarini, kwĩna Marava, kwĩna Kasipul, kwĩna haha ũguo andũ hetagwo Kariobangi. Ona kwĩna by-election igũka nĩ ũndũ wa MCA no tũgũcoka ũkuo. Gwĩciria mwaka wa Ngai nĩ mũkinyu na ihinda rĩa Mbeere gũtuonia direction ya kũrĩa marenda bũrũri wa Kenya ũrore tũgĩthiathia na haha mbere. No ngwenda kũgweta nĩgetha ndirihe ũhoro ũcio njokie kiuria gĩaku. He kaũndũ ndĩraiguire very interesting. He kaũndũ ndĩraiguire very interesting. Kaũndũ karĩa ndĩraiguire andũ acio rĩ nĩma kwĩna ũritũ wakuo kũndũ kũu. Na andũ acio mena ũritũ waguo tondũ mathĩna mao nĩ very unique. Na by the way nĩ makoragwo mena gathĩna mũno. Ndĩragathikĩrĩirie wega mũno na andũ akuma na kũrĩa rũgongo njiguire gwĩtagwo Manyata na kũrĩa kũngĩ. Ndaiguire na Mbaara. Koguo na waigua Bosco akĩaria na Manyata rĩ andũ a Mbeere na tithomaga from the same. Marona andũ a rũgongo marĩa tũngu mwanake aikarĩte ũguo mũndũ nĩ aroneka biũ nĩ mũndũ aikarĩte wega. Na nĩ mũndũ wĩna indo ciake. We araria on the reference ya kuma Kangaroo kwa rũgongo na kĩrĩa mena kĩo kũu. No wathiĩ Kĩanda the level of poverty and everything kũrĩa Kĩanda nĩ kĩrĩa na ndĩrona hau hena ka difference. Kĩndũ kĩngĩ ndĩrapikire nĩ ndĩraiguire andũ acio rĩ nĩ ma ũguo aroiga nĩ me balanced kaũndũ keho. Na balance wao no he kĩndũ kĩmwe maroiga othe. Ona mari ũhoro wa Muthende na mari ũhoro wa Karisto. Andũ acio nĩ andũ erĩ tũrarĩria ũhoro wao nĩo mararĩria ũhoro wao kũrĩa ground. He kaũndũ kangĩ maracoka makoiga. Ona arĩa me mwena wa thirikari ya maranyita wĩra na rũkũrĩ. Korwo nĩ gĩthurano gĩa president gĩgwĩkagwo rĩ nĩma nĩ ũngĩakora magĩcagũra mũndũ wa mwena ũrĩa. No they have all agreed kũrĩa marenda gũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthurano gĩa presidency come 2027. Koguo ndĩtĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcorrect kuma kũu rĩ yaya gũtuonia maũndũ ma magegania no bado harĩa mwisho there is a resolve ya harĩa mwisho no ũhoro-inĩ wĩgiĩ who are we electing na nĩ tugĩte hana tũkarĩria kĩrĩma tũkera kĩrĩma kũrĩ hĩndĩ itherũ na yakahendemerũka na gũkorwo hihi nĩ wĩkĩte ikĩrĩkanĩro gĩtwĩraga the end of the matter is better than its beginning. Twaya gũkorwo hihi nĩ twambĩrĩirie ũru ta kĩrĩma na ũrĩa tũkoragwo tũkĩrora na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ gũcagũra na gũthũrima andũ arĩa tũgũkorwo tũkĩhokera maũndũ maitũ. No rĩu nĩ tũthiĩte tũkahota kũmenya atĩrĩrĩ how important the political process is kana hihi bata mũnene mũno wa political process maũndũ-inĩ megiĩ mũtũrĩre witũ wa o mũthenya. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ Ndĩritũ ũngĩkorwo wĩ MCA nĩ tũtige gũcoka kũringa gĩtĩ kĩa MCA itherũ. Neke twanjĩrĩrie gũcirithia andũ njĩraga athuri atĩrĩrĩ na atumia aitũ tondũ athuri na atumia aitũ nĩ matũthikagĩrĩria mũno gũkũ university. Handũ ha gwĩta andũ na rita rĩake ũgeta andũ group-inĩ yanyu ũgacoka ũgathiĩ ũgaikara kando mũgeta andũ group-inĩ yanyu rĩ kamũtangĩbanga mũcemanie handũ mwĩte ateti arĩa mararũgama gĩtĩ gĩa kwanyu kĩa mbunge kana mwĩte ateti arĩa mararũgama gĩtĩ gĩa kwanyu kĩa MCA ndĩmũrie kaũndũ nĩgetha mwaikare thĩ mwanjĩrĩrie kũmacirithia kuri maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ kamũtangĩtĩkĩra kũmacirithia tarĩu Mbeere North rĩ ona twĩna mũng'ethanĩro na ayangĩ magĩcira rĩ ingĩrakenire mũno korwo ndĩronire aikari a Mbeere North mabangĩte makoiga atĩrĩrĩ rĩu na ithuĩ rĩ nĩ tuonio nĩ Inoro ũrĩa gũthiaga nĩ tũrenda gũcokanĩrĩra ithuĩ enyewe tũcokanĩrĩre itũra rĩrĩ rĩrute andũ ayo twĩbange tondũ nĩ tũroneka tũtirĩ twahota ku understand atĩrĩrĩ maũndũ maya maingĩ twaragia thibitarĩ ici twaragia ũhoro wacio barabara icio irarehe thĩna mũno kũrĩa Mbeere nĩ ũndũ wa access tondũ nĩ kũndũ very remote maĩ macio marahiũhia ciande kũrĩa ũhoro wĩgiĩ remote ũrĩa tũtarahota ku understand they are all natural resources ciathĩragwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ nĩ ahota kwĩgwatĩra kĩgĩna kuma kũrĩ kĩondo kĩrĩa gitũ gĩa igoti tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka barabara yake gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka thibitarĩ yake na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota governor mũgĩthiĩ kũrora governor ũgũbatara kũrora nũ ũcio ũngĩhota kuonjorithia ciringi na ĩrĩa ĩngĩ tũcokete gũthiĩ tũkaringa itherũ mũno maũndũ-inĩ megiĩ governor tũtirarora capacity tũtirarora maũndũ marĩa mangĩ ona ũngĩona ndoĩ kũrĩa natharĩ cirĩ maũndũ maingĩ no wathi county ĩngĩ rĩ ũkona atĩrĩrĩ haiya gũkũ tene rĩ ndathiaga na gũkũ mĩaka ya tene ndathiaga na gũkũ wote sorry to mention na kũndũ kũu kwarĩ extremely remote wote hatiarĩ kĩndũ today if you go is a town ĩrahota kũ-host nginya devolution conference yoimire kũ ĩkunũrĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo devolution na ũramati mwega ma indo cia mũingĩ reke kĩrĩma rĩu athuri kwanja inyuĩ ndĩmwarĩria mwĩ kũrĩa matũra-inĩ ona kũrĩa Mbeere na kũrĩa kũngĩ tafadhali rĩu anjĩrĩriai gũikara thĩ tũrorete 2027 gũkũ nĩ university malecturer maramwĩra atĩrĩrĩ tũramũhigia na kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha tũtigacokage gũikanĩria mĩario na kĩũra haha rĩngĩ rĩ
ona inyuĩ shape direction area utongoria wa matura uguthie itatongoretio ni king'otore itatongoretio ni huu itongorio ni guikaria andu thi mukamanya bara na ni kwaraniria by the way kwaria ti gutua cira kwaria ni kwendana itai andu acio riu anjei guikara thi nao rekei nigetha ona tungihitia tutigakihitagie ciothe twakihitagia hanini hako hena success na tungionganiria success ya 2027 tungioka nyingi tu correct ringi 2032 ciana ici citu turaririro tugacitigira bururi riu mwegega na tucihotete gucie utongoria wagirire ni gucagurwo na njira iriku otherwise ndikwenda gwika ta mundu uria urekire kuria debate ni aroka ku debate na negete areti araria akirikiria njiguire ndero aroiga muno no amuthende na ndikwenda kuwa muno no karici no muturorere muno haria mbere haria 2027 haria turathi asante kigo kia mwisho tukiingia no kia tuthie thini wa studio kuria mwena wa uge tugitiria ngiuga mbere andu wa Mbeere North ninge mauria ni mundu akuma manyata ni mathime na kaugi ni marorie mundu uria ungimatethia mundu ngo ungimaretera kindu ya gumatethia tondu gukwina thina tukauga atiriri kwina atongoria taru ara marokire wega campaign ku tarigathi wa Gachagua nie ngakurwa na rise yakwa bandu batethia candidate wa kara muthukirie tondu araretire irumi auga kwanje kuthiuruka kuwa kiruma gatongoria Embu na avitithiria andu so nambaro ino nginya by the way Rigathi Gachagua arandika right left and center avana kana kara kamwana kara karithagia mburi kaikitha kari gekara akiugaga ni rarumwa ni ngari ni kuona akirumwa ni ngari for real andu matikamenya koguo nguda ukurigitania uguo atha ni kuga horo tu no athiria mathama kamaini koguo tiga ndhiria in 1 minute ngagire kuga atiriri taruvara bena mbara irarwa ya angavana sathatu mukunji rwenda giteke angavana na ni kivutu rwenda giteke angavana na sisi rwambarire andu amanyata ru tweta turauria atiriri twe andu amanyata mukunji atwirire andu amanyata atwira no gutwikirira wifi ndanekira atwire no gutwikirira aggregation centers ndanekira mukunji no ukire campaign wega muno na era andu no kumathondekera masukuru ni hauria kiuria kimwe riria ukuthondeka kirathi kirai kithondeke na milioni ciere atikora vakarangi no gekera kabro really uro maendeleo na video ina 184 million koguo andu ambere mego kuvingiswa ni amu kunji maumete kora maumete manyata kumera ati ni agumekira wega ne mama mamurie ekite ate manyata ngekonkuru ngauga atiriri andu aria marathurana mbere ino Mbeere North na uga ni mathenje na kaugi twaria wega muno njenga uvoro wa atongoria aria makuthie mbunge National Assembly na County Assembly acio no magugwikira shape future yetu mbeo mbethi yetu tondu nao ni irenda gukorwo participate kuthondeka siasa ile gukora ikithia na kumbere mbeo mbethi ni yumirie taru ni vende andu maraikia kura vandu vao ni opposition ikoregira akiwipu mbeo mbethi mathi mose kura matiramera na worldwide it's known andu opposition ni mose kura koguo kauga ni wega na ngacokia ngatho ni kanya gaka na ingi mumbetage kaingi nigetha tuvote gukomithia maundu ma Embu mambo gukana makandamia na maundu ma merembeo asante mwacoka mugeithanie muno thank you tumana jine ikuwa wabote na ningi Bosco mutegi muthenya wa umuthi kiugo kia mwathani Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 ruga ni horo wa maundu maya matatu ni megutura witikio kirigiriro na wenda no uria munene makiria ni wenda tucemania nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 thiina twale ya ukera tukithie na mbere na kwaria maundu maya njenga tuongerera undu ungi urigie guthura atongoria maramenya thiina wa county na thiina wa National Assembly atongoria na tukirike njenga tukuga ati ugithiire fei-ini ri thie ugethura we mwene thi ugathura mabataro maria makwendwa nite arwa mawira maracaria ndiguo wena maracaria we mwene tathie ugathura we mwene ni maundu mariku urenda asante ni ngatho nyingi muno tukira tureha kimuri giki niguo mukorwo mugiciria horo wa maundu matiganite mukorwo ona nyumwe na imuri cianyu kuria mucii mugakorwo mukiuria ciuria ndikiru muno hindi ciothe nikio tureha kimuri tugakuhikura tu maitho na inyu mukagia na imuri cianyu kuria athuri tene muno riria nugu ciaragia nugu ingieteirwo iruga ni muruthi yaikaraga hakuhi na muti natikurie thayo natikurio tikuruge ungirore magukubia akejwa gitoya iruga riu meteirwo kuria marore maikara hakuhi na miti